Lele ne ikereka ria kele ne gututhie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie hwa-ini uyu wa umuthi. Gikeno kinene ki kuri atumia njera-ini nene ya Naikuru nikionekanite thutha wa ohonjeri-ini gutugwo na itanda na gikundi kimwe kia andu a wendi mwega muroto wa ari guteithĩrĩria airitu aria mari na ciana nini. O ni thutha wa kwirikana ati ciana ici ikoretwo igikoma thi undu uria ni ugwati munene kuri cio. Today we are here at Nakuru Women Prison to receive a massive donation of beds, 250, for the women inmates. The donation is a kind gesture from Faraja Foundation, who have been our partners in Prisons Department for a very long time. It's part of appreciating and acknowledging that human rights are being respected in prison. Yeah, and remember we are changing from punishment to the humane approach, and this is part of what Faraja are supporting us do to our inmates. I'm now urging Kenyans to come on board and we support our own. We don't have to get donors from America, from the UK. While we have people in Kenya here, we can partner together and achieve some of the projects for our own people here in Kenya. Giving, it is not about you have many, you have too much money to give. Your heart, if you help somebody, you have learned. Mungu aweze kuwabariki sana. Hakika mmeguza mioyo yetu kama wamama. Tumejisi ya kwamba tuko nyumbani. Na tugakiuga ate muteithia wa mutheni ne Ngai akoragwo akigwatia gwatio na andu acio wendi mwega nimekite undu wa magegania makiria gukorwo makitetera kana makirora uria ciana ingikorwo na mogwati manene riria cirathi na mbere na gukoma thi. Tugitigana nayo tuingire kuria kaunti-ini ya Kiambu ni ate mubunge wa Kiambu niwe JOHNMO nyoretie ministry ya barabara ehike kuriha aki a barabara mbere ya mbura yurite na kurugamia mihango ino guko akioria muingi uthi na mbere na kwiyandikithia namba ya huduma. JOHNMO aritie mĩario ino hindi ya guthurima waki wa barabara mwena wa Ndumberi thiini wa kaunti ya Kiambu guko agituga arutani a thukuru wa muthingi wa Ndumberi na ofici njeru. Sisi ni jamii moja, jamii ya Kenya. Kwa nini tunapigana? Na akaita kinara wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga, wakaenda wakaketi pamoja, wakasema wacha tukue kitu kimoja, tuache fujo, tuendelee na maendeleo, tuweze kupatia maendeleo, na akatuambia about the big four. Hizo ndizo tutaendelea nazo, na wakalisalimiana. Kuko na mabrokers wanazunguka, political brokers, wakisema wametumwa na rais wafanye hivi, wafanye vile zingine. Rais akitaka sisi kama viongozi, anajua vile atatupata. Hao mabroker waache hiyo kazi ambao wanafanya kusema wametumwa hapa, wametumwa pale. Sisi hatutaki hiyo. Sisi tunataka maendeleo ya kuendelea mbele. Mbothi tukita huko Ndumberi kurora uthii wa na mbere wa barabara ino irakwo na yumite kuria Indian Bazaar Kiambu kagera Kangoya igoka karekeria haria hetagwo veterinary Ndumberi igacoka gakiruta guoko guko kumwe ugoka ukagera ha Ndumberi Primary School nigetha ngari cia githega igahota kugera hau. Na project ino yambiriirie okuria Ting'ang'a ikanyithania bara ya Githunguri na bara ya kuria Boy Committee neo already nirikite na rwiri ratigarite neno na kuma veterinary ginya Indian Bazaar nitamariketie gucia matigitie tali emwe ya arami nigetha wona marikia riu haha marathondeka mathio kuria Kiambu kuma Kist kuingira kuhitukira village mathiete ginya kuria gwetagwo Starehe Girls iyo nayo neho pale project ino ikurikira. So niturora contractor ni arageria ni atigitwo na thutha kiruta mieri 3 no ni arateta kabwa na kerere atora invoice yake kwa thirikari ndiramurihe kahinda-ini karia kagirire kugwe tukuria ministry ihote kunayo kuhiuha kuriha contractors nigetha tukauge contractor no arare makuruta wira na ni thirikari ringira korwo icereirwo kumuriha kugwe tukuria thirikari ikire mayu hau. Turethi na mbere ni ati gwa kahinda karaya thutha wa mubunge wa Thika uria ikeneta Patrick Hwa-Ini kana Jango na mubunge uria wari hau kabere Alice Wambũi gukorwo mate kuiguithania ni undu wa uteti riu ni mambikite ngeithi cia uiguano. Hari gwika o ni meranire gutungatira muingi wa gicigo kia obunge gia Thika na njira igwete. Wanja wa Muru na ripoti ino na njira ndaya makiria.
Thutha wa gukorwo magiikaniria ciugo kwa ihinda, Alice Wambui na Patrick Hwa-Ini uria uikaine ta Wanjangu ni macemanĩtie na kugeithania na guikara thi makona ati no makorwo makirutithania wira hamwe. I can work with Hwa-Ini. Me, I have no problem. He's a MP for Thika. Why not? Igongona-inĩ rĩa Praise Giving Day thukuru-inĩ wa Thika Girls Karifarefi, aciari na arutwo nĩ matungirwo nĩ kĩmako nĩ kuona erĩ aya makigeithania kunyitana ugeni igongona-inĩ rĩrĩ. Please don't sideline me ama nikifika mnakuwa na sweat gogothie ate gutiri undu gogothie. Ithu turi andu agima na siasa yukanegeka atia. No maendeleo magathi nake. True or not true? So when you invite me and you invite Mr. Hwa-Ini, who come the two of us, and after here tunaenda pale nje na tunasalimiana. So wewe ambao uliachwa nyuma unasema ati kutakuwa na kivumbi. Hakuna kivumbi, saa hii ni wakati wa maendeleo. Si hata juu tuliona handshake. Kwa nini kusiwe na handshake ya mashinani? Wambui nĩ ugĩte atĩ nĩ mekũnyitanĩra na Hwa-Ini nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari a Thika nĩ makorwo makĩgunĩka nĩ ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩu. Yario Peter Sindwethe tũrore maũndũ marĩa mokĩte andũ manyitana nĩgetha tũteithie andũ a bũrũri witũ na especially Thika Town Constituency. Njugaga mathĩna matirĩ na ũndũ na ndangĩhota kũnina Thika no tũnyitane moko tũtwarithie mabataro mathĩna ma Thika hamwe. Ndakena mũno na ndakora mheshimiwa ũrĩa watakire over from me gũkũ na nĩ amahete ndatigire ndaka dormitory ground floor na first floor nĩ ndona nĩ amongereire second floor na ingiuga ĩyo nĩ ĩtagwo maendeleo. He bata mheshimiwa akora kĩndũ kĩrĩa kĩambĩrĩirio ũcio ũngĩ atiga gũgĩtiganĩria tondũ rĩrĩa ndarogetirie thukuru ĩno nĩ gũtiganĩrio yatiganĩirio mheshimiwa ũrĩa warĩ mbere yao ngĩmĩoerera tondũ yambĩrĩirio nĩ mheshimiwa George. So there is a need na mũndũ angĩũkone ciana ici nĩ hĩndĩ ũngĩmenya project -inĩ yaku there is a need tondũ nĩ mbeca cia thirikari he need ya gũka kũrĩkia na nyingĩ kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩirio no nginya gĩkorwo mũndũ ũcio arĩ na vision. So I am happy to see my vision ĩrathiĩ na mbere. Oho Wanjangu nĩ amũcokeirie ngatho nĩ gũkorwo akĩruta wĩra mwega ona gũkorwo atwarithĩtie thukuru ũyũ wa Thika Girls Karifarefi na mbere. It's such good job done by mheshimiwa. Anakuja anasema ni mheshimiwa Alice alikuwa hapo, sitafika huko. Nitaanza yangu na huko. Unakaa ukianza yako, mwingine akikuja anaanza yake na hii inakuwa white elephant. Unakuta all those projects nobody is doing them na pesa ya serikali itumika pale. Sasa kama sitajenga hii shule, hawa wasichana tutapeleka wapi? Tutawapeleka wapi? Girls, where do you go if you are not going to improve this institution? Ngĩribotera Gikuyu TV, Njĩta Wanja wa Mohoro. Maũiguano gatagatĩ ka atongoria nĩ ũndũ wa bata makĩria nyamu ona makorwo magĩtungatĩra mũingĩ na ithuĩ nĩ maratũgucĩrĩria harĩ ũiguano ũyũ nĩguo na tũkĩona magĩka ũũ nĩ kuonania atĩ nĩ megũkorwo magĩtwarithia na mbere gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika na nĩ wega mũno Wanja wa Mohoro nĩ gũtũmũrĩkĩra riboti ĩyo. Tũgĩtigana na mau tũingĩre kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ makĩria ma famĩlĩ 80 kuma gĩcagi gĩa Kasarani mwena wa Molo Naikuru mararara nja thutha wa gũtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa mwaki gũcina nyũmba ciao. Aikari aya nĩ morotete thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Governor Lee Kinyanjui kuona gũtirĩ ngari ya kũhoria mwaki mwena ũcio. Mwaki ũyũ ũrĩ wa gatatũ ũtuthũka itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2. Viongozi wetu kulikuwa kumeungua, wanakuja wanatuita harambee. Harambee tumekuwa tukikuja na zimekuwa harambee mingi sana, lakini sasa watu Elbagon kile ambacho wanasema hawataki harambee tena. Kile ambacho wanataka ni zimamoto. Zimamoto is the last, is our priority. Ngana na vile inaonekana na vile tumeshuhudia vitu mingi sana zimeungua ndani kwa sababu watu wameenda vibarua zao na walishtuka tu maboma zao zimeungua. Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ gũtũhe kanya ga gũikĩria oro hanini no mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona mũruna wakwa ũĩkaine ta Wanjiru wa Mwaura makĩrĩ na ndagĩtarĩ Mbũrũ Gĩceha
na kuria meko magitumenyithia maingi megie murimu wa endometriosis, na kuria maratutariria ati gicunje kinene kia atumia makoragwo magiikara na murimu uyu matekumenya gitumi kinene ari gukorwo dariri cia murimu uyu ni ikoragwo ikiringana na mathina maria mutumia akoragwo akigerera ari thiko-ini ciake cia kahinda ka mweri, na undu uyu ni ucungiririe aingi ao gukorwo mategũkũrana atĩ mũrimũ ũyũ rĩrĩa ũtheremete nĩ ũcũngagĩrĩria mogwati manene kũrĩ mĩĩrĩ yao. Wanjiru wa Mohoro nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ona twacokereria.